Oya galo semwanya nwega muno makiriye nyabe gugaithie cia gishinga hwaine mwega hwaine wa kirathimo twakinegererio ni nyene gwira gati tondu uria twagireire ithwe no ni tondu wa kuiguira uthane baba nikio tunegereria kanya gaka na atindania na ithwe kuri o thayo mihango-ini itu yothe na ni njui haria watinda wi kurima gukumia nthini wa session ya Kameme TV muthengi wa ruriri riakwa Geto Maina Kihumo mucera wa bari ya mutai Meri Mawathani Dewa Mwangina ke Maina neawa ni kumukuria county itanga akuria county ya Murang'a nthini wa tafarra ya Ditibrono haha tuganagia go tugakiaraniria mere matatu tugakiurania bururi wikarite atia kagwaceka mwana no kagitire hihi ni koiburi rioi kana hihi no tutoire tugaga ya mwana wene niwe horagia mwaki ndikire na mawakiri thini wa studio hwaine wa umuthi na nitukorwo tugikirunga cigi utetina cigi icera ria president cigi IBC twina wakiri gicuke wa rifathi thini wa studio citu na no mundu kire gato no mutheti thini wa bururi uyu na tukire na wakiri Ndegwa Njiro nake no muteti na uguo nikio ndakura tukurunga cigi uteti o ndomwe cigi na mawatho muno makiria tukirongoreria kamiti ya ithurumeka IBC oroho no tukubrika cigi mirutire ya wira nitukuratwika ni kuri andu matarenda tureherwo maendeleo na hihi ndikiwe kana Ndegwa ni umwe wao karibuni sana na no ero muno nigutucerera wakiri rifathi kwamba gukunegereria mwaro na nigetha ugithia mwiroreri na nigetha tuigire thini wa ndere thengio muno bwana Kihumo ndakena muno makiria nigukorwo ndi ha kamwe kaka ni kega na gikwira ndirari kwanyu gundu gwitwo kaunti ya Itanga ndugitwo Kanorero kuhurukia murata wakwa witwo Kanorero twagitindanirie kuwega na tukimuhurukia wega no ni ndakenire muno tondu andu ake a wira muigire nio mekumukua aria turite nao ni undu wa gitio ukona relationship yake na andu acio ari njega muno makiria na kuguo no nguge ni wega na magakirutaga kamutu ko guikaranagia na andu ona maria nini tondu ni ciumbe cia Ngai njoke nguge ndakira ningi ni kundehera wakiri murata wakwa haha ugitwo Ndegwa Njiro ni wakiri mwega muno twitaga gitungati kia buru ni umwe wa andu aria meitunga na tondu matikegwo ngoga ni wega kumwire hakuhi nani ati wira ucio mararuta wa gutungata bururi ni mwega muno ona maguigwa makiaririo ni andu ngoro cia andu acio ni irakena koguo no ndimwira athi na mbere na kuruta wira ucio na ningi Ngai no agukumateithiriria thank you wakiri Ndegwa Njiro na ngunegereria mwaro. Thank you very much Kihumo ona njitagwa Ndegwa Njiro ndi mucera wa bare ya Ndegwa Marika Meri Mawathani ndi Maina ngaciro ni Mwangi na ndi ndungata ya ruriri na ningwenda gucokia ngatho nyingi muno ni undu wa ngogeo my senior anjikira na njuge ithio tu thini wa service ya muingi na service ya bururi andu aitu akirinyaga ni ndamakinyiria ngethi ciakwa muno okore guothe mari mwena wa Kirinyaga Central Ndia Gicugu ona Mwea na ndikimwire guti undu umaga Ngai na thutha na gutimbura yurage na ndikie na Ngai kiuga riu mundu maria turakiona na mathina maria turagerera kabida no gegukinya makoro me thutha witu ninguririkana Jesu Kristo muthenya uria ageragio mutharabani na gutwerekere thini wa Eid ya Easter ni akinyire bandu atigite manini mathaa manini athiambo akira ithe baba korwo no kuhotekeke njibererie gikombe kiriko njibererie gikombe giki uguri gwa andu ma Mount Kenya region andu mabururi wa Kenya maraboya ati baba korwo no kuhotekeke twebererie gikombe giki kia ruo na kia maithori kia thirikari ino ya Kenya Kwanza marara makiboya utuko na muthenya meberio gikombe giki kia ruo na kia maithori kia mundu gwitwa Kasongo marara makiboya utuko na muthenya andu aria mendirie ruriri ta MP wa gwitu witagwa Gicimu MP wa Mwea witagwa MP wa Mwea MP wa Ndia na MP wa Kirinyaga Central aria mendirie ruriri rwitu mbeca aria mendirie ruriri rwitu ngirathi kamugate andu maraboya marara makiboya makiugaga Ngai amateithie meberio gikombe giki no andu aitu mena ngatho nyingi muno Makirinyaga ni undu wa leadership yona ni mundu gwitwo Murango na leadership yona ni senator witwo Murango na women rep witagwa Gaceri
ati bindire ruriri rwari rubinyiririe na bindire ruriri rwendaga mundu ngirugama nao ni mokire na makirugama nao na noguo nginya andu mamuranga makenetio ni mundu ugitwa Jonyo tu niguo andu ma Kiambu makenetio ni mundu ugitwa Karongo wa Thang'wa niguo makenetio ni mundu ugitwa Karongo wa Thang'wa magakenio ni mundu ugitwa Methu magakenio ni ma MP aria mothe marugamire na ruriri ria rwakinyiriritio ta mundu ugitwa Agathoni wa Musomba ni muramamenya andu megwitwo Mheshimiwa wa Kipipiri na aria angi na macokete magacokeria ngatho muno athoni aitu akuma mwena wa Mount Kenya South matongeretio ni kiama kia mundu agitwo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka gia kiama kia Wiper ati bindiria andu mothe ma Mount Kenya region matiganiria andu wao cousins citu nicio ciokire kurugama na ithui ati andu ma Wiper maikirie kura Kayu na Gacukuru magisupport Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua yathi senate oguno gumwekire maundu maria Gikuyu agikiugire ati ibitagwa ni mundu na muthoni we magika atia magikinyanira au ni thai wega bora makiria wakiri na ndaigua wetwo gitungati ndaigua uganige kuri andu makunyanire andu na ndiramenya ni atia kuragi nacio makunyanire andu no uraigu makiuga atiriri umuthi ni megwititwo thiini wa tabarire no ndirenda ugitwire atiriri tondu post ere uratubere turecirire tugukora tukunia minukia ngutume njona ndara ire cia kuma kundu gitagwa Kiambu ri mathire ku muthi kai meku kai tukuria tau twiku tumatukuru tira boshi makururia no tutina hota no ne kana apology na hota gukorwo agikinya ni akorwo rigi akiamba kuma kana hanini na koguo no wega gugitherio uguo ni getha ndigage kunge aya wakiri gicuke tuikarite atia thaici turi bururi wikarite atia ruriri ruikarite atia muno makiria tukimurika mirutire ya wira na ni kuri urenda kuga utiri wira ukoretwo kirutwo kana maybe ni kuri na gikundi kiigire kando gikita gitungati kana itungati na nikio gitarona ta kuri undu urekwo ni munene bwana Kihumo reke tuge thirikari ririo kuona ikuo wira wayo ukoragwo wi mubange ni watho na kuoguo wira ucio wa thirikari ni mubange ni watho no mutino uria munene wiho ni ati wira ucio mubange wa thirikari na ma institutions ire cio cia thirikari ni ciehereirio wira wira ukirutwo wabici cia thirikari ugitwarwo kundu gwitagwo State House kuu ni kuma wira mabangagi na nikio raiguna munene agithie akidishaga out development ukaigua ni aheana kina guku o riria tui kuna akwo ni barabara kwina engineer wa barabara ministry ya waki no ukona ni undu wa ukoroku ukonie kindu gitagwo corruption na system cia thirikari kuria ni ikoragwo ciingitire wega o ati muiyire wa mbeca cia thirikari ungirumirira mutaratara wa thirikari wa kuruta wira ndunginya bwana Kihumo uria gwikagwo ni getha uhote kuruta mbeca kuria thirikari ni wiye no weheririe umire nja system iyo urutagire wira nja kwena mbeca ile iyo well corruption in Kenya ti wa kuhithirira it is there na ndukubatara bwana Kihumo guthii kuraihu gwetherera oya andu acio me thirikari-ini urore muturire wao mbere ya kuingira thirikari na muturire wao hindi ino wone ni ta gikuna toro ati ni ukuigwa waziri mwanake munini ona kwendegwa Njiru aretwo waziri anga wa rikana ugitiri kana wake ati ni arathie kanitha akaruta milioni 3 o riria miaka 3 ina mihituku 3,000 ni gukombaga riu kaundu kau ni gekuriga ukacoka kuona he mutongoria uguthia mutongoria bũrũri agathia kanitha akaruta ciringi milioni 140 wiki imwe milioni 140 ni mushara wa president wa ndikani miaka ungegania na milioni ni miaka 7 mushara wako wa miaka 7 ahotha muthenya uyu mbeca icio no ona ndukubatara kwirwo maundu maingi uria ni mushara wake ahotha kana ni mbeca ciumite hanga tana kana no well dio urongicieta tondu no source yacio haria ciumite ri hau niho kiuria ciumite mushara-ini wake tondu aikorwo ni mushara wa miaka 7 na term yake ni ya miaka 5 ri nuona ni akomba miaka 10 haria kigina giake kuo mbeca icio ni irakwira for sure mbeca icio itiumite mushara-ini wa president na itiumite kambuni-ini ciake
tondu kambuni-inĩ ciake nĩ irĩ profit and loss thĩinĩ wa mwaka warora profit and loss ndũngĩona kaũndũ kau karetwo atĩ tũkĩnengera mũtongoria mbeca kĩ 140 mbeca icio na to we wika nĩ andũ othe warora MCAs actually the system is not working koguo rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa bũrũri atĩ maũndũ ma thirikari na marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrutĩrwo mũingĩ matirekwo na maũndũ mau bwana Kĩhumo ti maũndũ ma gũtinda ũgĩetherera ũrore kĩndũ gĩgwĩtwo thibitarĩ tarĩu nĩ andũ aingĩ mũno marathĩna nĩ mbeca harambĩ rĩu ngĩrora thimũ ĩno yakwa WhatsApp group iria ciĩho cia kũhothithia mbeca cia health ĩyo nĩ ĩrakwĩra is an issue in the nation ũcio nĩ ũmwe wa wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta ũngĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo is an issue in the nation koguo rĩu ũkarora ũkona wĩra wa thirikari ĩrĩa ĩraruta hatirĩ ũndũ ũngĩkwĩra tondũ kĩrĩa kĩho the system is broken down. Wakiri Njengo ndio mũndũ wakuhana atia nĩ tondũ tũthikĩrĩria mĩaka ĩno ĩrĩ na gĩcunjĩ ĩkoretwo ho gũtirĩ wĩra ũkoretwo ũkĩrutwo kana maybe woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. Thank you very much. Kwĩna wĩra ũkoretwo ũkĩrutwa wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wĩra wa kũraga ciana citũ nĩ wĩra ũkoretwo ũkĩrutwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wĩra wa kũnyita ciana citũ mĩgwate nĩ ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wĩra wa kũiya mbeca cia bũrũri mundu akathi akaiya mbeca tarĩu mabuku maitũ ma debt books ũngĩ thĩinĩ wa debt books nĩ tũkombete 6 trillion no itironeka thĩinĩ wa our books of accounts nĩ gũkoretwo kwĩna wĩra mũingĩ mũno within 7 months thirikari nĩ mbeca nĩ ciũrĩte 1.7 trillion within 7 months wĩra nĩ ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere wa kuiya thirikari wĩra wa gũthũkia programs iria ciatũraga isupport system citũ ta system ya NHIF nĩ ũkoretwo na kũthiĩ na mbere makĩruta system iria ciakoretwo igĩteithia andũ aitũ wĩra wa gũthũkia the funding model ya ciana cia university nĩgetha ciana itigathome nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wĩra wa gũthũkia system wĩra wa kũthiĩ na mbere na kũbithũkĩra payslip cia andũ aitũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ wandĩkĩtwo ena payslip aratwara mũciĩ mbeca cia igoto tondũ thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩmũtunyĩte ĩmũiyĩte ĩraingĩra mũbuko every day now and then ĩkamũiya mbeca ciake ũcio wĩra nĩ ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere wĩra wa gũkinyĩrĩria mũingĩ na wĩra wa campaign cia 2027 nĩ ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere no wĩra ũrĩa watwĩkire atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga thirikari ĩthondekwe wĩra ũcio ndũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere ona kĩ wĩra wa kwendia igwanja citũ cia ndege ona guo ũkoretwo wĩ na mbere ũthiĩte na mbere wega mũno ona wĩra wa kũvaccinate ng'ombe citũ na guo ũkoretwo ũthiĩte na mbere na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire mawĩra marĩa mũndũ atanetirwa ũrĩa atanerwo athiaga eke nĩ mwareka ona wĩra wa handshake ya gũthirikari ya Raila na Ruto ona guo ũkoretwo ũthiĩte ona mbere kũringana na matanya marĩa mendaga wĩra ũngĩ ũkĩambĩrĩrĩtie thĩinĩ wa thirikari ĩno nĩ wĩra wa kũmenithia mũgĩkũyũ ona guo ũthiĩte na mbere wega biũ kawĩra no karathiĩ na mbere tondũ ũngĩcũthĩrĩria thĩinĩ wa platforms cia social media wĩra wĩ kũrĩu nĩ kũmenithia mũgĩkũyũ na ndũrĩrĩ iria cingĩ nĩ nyonire tweet ĩmwe yandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kaluma mheshimiwa wa ODM ekwandĩkĩte akauga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thirikari ya Njomo Gĩkũyũ tũtianegenaga rĩrĩa thirikari ya Moi yokire tũgĩkĩambĩrĩria kũnegena rĩrĩa thirikari ya Kibaki yokire tũgĩtuĩka atĩ nĩyo thirikari ĩrĩa njega biũ ona thirikari ya Mũgathe Uhuru tũtiananegena no rĩrĩa kũratuĩkire atĩ ithuĩ tũtirĩ thirikari-inĩ ũguo nĩguo augĩte atĩ nĩ mũndũ ũgĩtwa Kasongo wa Machapo thirikari-inĩ atĩ nĩ kũnegena tũranegena koguo marageria gũka na nyamũ nĩtagwo profiling makauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũnegenaga tondũ tũtirĩ thirikari-inĩ atĩ kiugo gĩkĩ Ruto must go atĩ gĩkoragwo kĩigĩrĩtwe o president ũrĩa atarĩ mũgĩkũyũ koguo wĩra ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere na honge iria cia thirikari ta NCIC National Cohesion and Integration Commission ni ndigwĩte kĩaria kaũndũ karĩkũ ona kũrarĩ na mũjumbe ũngĩ ũrathire na kũrĩa Western etagwa Wanyama arathire arauga nĩ tũgũ profile rũrĩ rwa Gĩkũyũ na kazi ciao wĩra ũcio nĩ ũthiĩte na mbere wega mũno mũndũ ũgwĩtwa Kĩhumo na ndĩkie njuge
wira ungi ukoretwo ukithi na mbere wega muno ni wira wa mabeni ucu uthiete ndirakwira wira ucio uthiete wega mandu magataba maici ande ni maheni kari ciraniro ni mabeni ciraniro ciaki kae gutura akiranagira nginya ri akaruta wira ri na akeranira ri niwe president ria enda ria tagia gitia kuga ningeka giko ikiuga atiriri barwa ngeka yakorirwo tarieka atia itarieka okay wakiri je tuteti yao ni tondu wa ndeto ino ni tondu gutikaga atongoria tukoragwo no ni reflection ya society uri hana koguo atongoria ri tukorwo twina twigani tondu wa ni undu wao ni ithuĩ twamaigira hau ni tondu ni turi na gicicio kiu tukiona ni matwiganite muno na uririkana wakiri to twae nawe ha hindi ya campaign andu moigaga ni kava muici witu kava muici raturehera reke aturehere icinge itathiaga nginya makanitha-ini tutiramenya ya tungitwara na uko mwana kihumo reke njuge na mbere na kuga gutiri haha wa wira uria murute gweterera thirikari ino irute wira na irutire muingi wira ni wira muritu muno ungikorwo kiruta gweterera in fact ndi ungikona hope yake weterere tondu muundo wa thirikari tonie umenye ndare wa Azimio nikuo ndarugamite na mutire mwatwira raira bothikiririe bwana kihumo ona ndego ri wazi muundo wa thirikari ino ya Kenya Kwanza gitumi kia Kenya Kwanza icokanirire ne nyitane nigetha moe thirikari macokanirie ngatho na kuheana ite kuoguo muoroto wa uria munene na foundation ya area nene tigurutira Wanjiku wira ni kuya giti giki ngakucokeria ngatho na keto ni wanjetheire kura mwena wanyu wa coast na ni korona mundu ona angikonda kinyite standard 8 ni ekuheo giti kuoguo igikorwo itoro order gukorwo tuki expect thirikari irute wira na njira no horo wigie SHA maybe wakiri tugicoka thutha hanini tondu wiga wa SHA ndikoretwo ikiruta wira thirikari ikoretwo ikiuga kire ikoretwo igithie na mbere twiro takoretwo kirutika no ni ati ni gukoretwo kwina challenges kidogo hapa na pale na nicio maragire okorwo magithondeka ngwiciria ona nie no njugi ucio ni undu ungithekia mundu ona ehithite hono hari ehithite tondu riri bwana kihumo uhoro wa SHA na hero thiri tondu ni hero thiri ungirora ugima wa mundu wa wira ni kibataranagia nigetha atungatwo ri ndukubatara rocket science atu wajiririe gwika discovery kiria kiho bwana kihumo we uthie thibitari unjire kiria wagio ni gukorwo ugikora ku thibitari wa mbere ukore nyumba ya mahiga yakitu mau iyo ni nyumba ukore nyumba iyo ina machine cia guguthima ukore kwina ndagitari wa gwika atia na arikia guguthima kwina dawa iria gukuhe hone hau ndukubata ucio ni wira muhuthu muno he thirikari yagio no kuruta ona ndiagirirwo ni gukorwo ikinengera mundu ungiarute wira wa health to ni so important thirikari ndiagirirwo ni gukorwo igitigira insurance iyo retwo SHA ati twigwatagie SHA insurance weherera wira akuria cardinal wanjiriria kuhe mundu ngwitagwo SHA tondu by the way ungirora uria kuhana thiko ici bwana kihumo thirikari to ni ehereire wira ucio wayo uhoro wa health watuirwo commercial is a commercial entity ni wira wikuo wa biashara gukwenderia ndawa guthondeka na koguo ni wira wina goro muno makiria ihinda-ini riri to ni biashara mundu wa Kenya mukenya wa kawaida thirikari ya murekereirie marute biashara na mwendia wa ndawa no matire na murwaru mukenya we mwenyewe ndari na say yako ta kubagini ndari na power kubagini price yake wathi kuria kwa ni dialysis urenda wiragwo kit irenda ciringi 20,000 ndungingika tondu health yaku niki riu koguo riu uhoro wa SHA na icio raigua ni wira wa kweherera wa thirikari kweherera wira wayo na ndugatinde kuigwa kwina challenges gutire thirikari ni kihoti yothe tumitaga super power ni super power nene muno thiini wa guku tondu ni muungano wa ithuothe na gutire kindu yagite ungigwa thirikari yukira ni ra challenge ni computer ati ni computer no mutwe waku giko giciria te ko ni computer ni ra challenge challenge yeha thiini wa ni computer riu kugwa iko thirikari iraremo ni computer ni ati ungingihota na nie kwanja wabici yakwa ndi na computer niki kiratuma kwirwo kwina challenge ati mundu ndahota computer ndahota gutuma ritwa ndahota guauthorize no anyita ucio ni wira wa kwerera thirikari na uririkane SHA yenyewe tondu thirikari na
aria methirikani mena appetite ne muno ya mbeca SHA ni source ya mbeca kuma kwi muingi tondu andu ni maruta mbeca ki andu othe thini wa Kenya ni maruta mbeca na to arwaru marutaga mbeca andu othe ni mekaga atia ni marutaga mbeca koguo appetite yo thini wa andu aria nyotu na nyoro makorokeirio tonga niyo marageragia ku promote yo itari njira ya guteithia mu Kenya njira ya guthondeka mbeca ngora tukere bara horana na SHA ni mito na mikorere kuretwe ikiteithika na NHIF ni turukwari nakuo ni kwari na corruption yari na muno makiria muno cio riu bwana Kihumo ri gucenjia ritwa NHIF wa meta SHA ri tari wingi gwita Kamau ri surely what do we expect this is iri kuda make kuma ritwa ni mbukio kiria giekirwo no nyamu ya kuhinga andu maitho ati ni tuima kuria kwero nigetha mariganirwo ni uria kureka atia ni uria kure ni kiria kio SHA yo nyene is a scam na for sure thirikari ira iguka yagirirwo ni kurora health ya andu health sector imioe kuna tondu yo ni key thini wa muturire wa andu na uhoro wa kwirwo challenges ati ni computer ni you know ni thimu irageria tara identify andu ni matarathondekwo for sure no ngitikia ndeto yo twakorirwo mundu ucio ona ndagitura guku ona IQ ka mundu ngitikia tumaheni twa muthemba ucio ri no akorirwo ethi muno makiri reke tobe turore o kaundu kanini tu karia maybe thirikari ikoretwe yi ira ni kwenda kuongera kaundu kanini ga SHA njugi atiri reke tikira ngunengere twacoka nigetha guhe uhothe utuhe maybe point ginyaniru tobe tukiria hanini turathi na mbere na kwaraniria na wakiri gicuka wa Rivathi na wakiri Ndegwa Njiru tuma tukorwo na mweshimiwa wa kururia wa Gatundo ya Rugongo ndu akiuge ni ndathutukania ndare tondu ndirakiona ataria mwena umwe mario akijitore to maundu akire muri guka okay tukatho tukire rega tugicokereria tukorwo tugicokereria Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Panda tukupandishe na GoTV this new year. You upgrade leo to the next package tukupandishe to the next one. My goodness. Ukiwa na GoTV Lite, lipia GoTV Value to upgrade to GoTV Plus. Oh, it's so cool. But a big value, big entertainment. Really clever play. Perfect! Panda tukupandishe kupata even more with GoTV. Pure serendipity. Upgrade today on the My GoTV app. In Lumumba Estate, hustle is survival. When a loved one's lost, is rekindled. What is this good for nothing miscreant doing here? One estate chairman managing a chaotic estate group. Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya,
na twandikire email kwitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Gatho cia mwanya nĩ twagicokeria nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano hwainĩ wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcira ciĩgiĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ gũkinya rĩrakinya mwena wa gĩcigo gatagatĩ na andũ nĩ makĩũrĩtio na gĩtĩo metĩkĩre kũmwamũkĩra na nĩgetha akorwo akĩmera maũndũ marĩa ta thirikari akoretwo akinyanĩirie na marĩa makoretwo marĩ thĩinĩ wa mũtaratara-inĩ. Ũtanakinya hau wakiri ukiongerera point yo kwenda kuongerera gwiciane ya SHA kwenda kuongerera na nĩ atĩ thirikari nĩ geretie gukorwo ikinyaniria mutaratara uyu na maroiga mikoreria yari kuo hinde NHIF nĩrĩa yegunikaga na mbeca cia mũingĩ nĩwe kuretwo ikigeria kurehe kuhotomia mutaratara uyu. William Ruto mabiti maria make akoragwo na ekaga manene muno esirigia ndwathe nĩ mikora take everybody is as corrupt as he is, and everybody is as a thief. Nirarikana wega ni rated as the second most corrupt citizen of the world. Na turamuritire koguo akoroga agitiritia andu othe aria mena nginya positive criticism agiciragia othe ni aici take. Aikoro ni aramenya andu aria tondu ni akire na thigari na DCI na magoti na prosecutors. Ni aramenya andu aria mara sabotage SHA ni aria maiyaga araria kumanyita ni kia matware goti-ini. Moyo ogire atiriri murimo ni ndugo egwatagia ki egwatagia njai na mathiga we ni mundu uremetwo ni ndugo na guti ndugo mundu ya kabota tondu gutio ari aithiria akarikia ona nginya ngoko ciake iria atwiraga ni ende gitutiara menyerwa ciathire na kuria ciakinyire nendetie cigana. Riu twina thirikari iria itagwa the government of trial and error ya pata potea aba ni karata turathaka na maisha ma andu thirikari ya pata potea thirikari ya thina kana ni andu aria arahe wira tondu kwina reshuffle nyingi koretwo igithie na mbere mwe kwa augaga ringi atiriri ingithi wa ndongori itikinyira ki itikinyira nyeki koguo ni atige tari guko gitwika riu the general manager wa station teno ya Kameme ni athuite ona ndungiona nginya ngirathi eno ya mai tondu gutingioneka nginya mbia cia kugura koguo ndingioka guko njage ngirathi ya mai ndingiambirie ku blame Kihumo ati we ndunamba nginya mai ni problem ni the leadership of that organization na nigo ikyo augire ingithua ndongori tingikinyira nyeki riu andu itu ni kwiyumiria twikiyumiriria miaka eno iri tigarite na twikiyumiriria tondu ugu ni gatiba kaugite otherwise koro gatiba gatiugite ati ukagena kithurano 2027 andu ni mangi murukite makathi makaruta mundu ucio na andu mena matukuya na marakara maingi muno tondu makinyiririkite muno riu turario ugu ni ndona mundu agitwa Badi na nigwenda guthoma nigetha muthikire itwa igwe on the 23rd of December mwaka muthiru andu magithi Christmas oriria menya andu mamonthikiririo ni matuite kawa makarikira ni menda kuthi kwendia kawa kau ni arangazitire tariffs kana deductions araugire atiriri broker fee irikoragwo 1% ya kawa kare mundu endia riu brokers coffee exchange fee uri charge kwa 0.3% ya kawa kare mwendia DSS uri charge kwa 0.3%. Capital Market Authority statutory fees ino iguku ona murimi wa kawa uri ribaga 0.2%. Ugacoka kariba broker waku ngiri 75 na rikire nyingi muno thini wa category icio guku ni kunina aranina murimi wa kawa na kuvinyiriria economy ya Mount Kenya region na andu aria mangi marimaga kawa tondu mundu ndari na niguo njugaga William Ruto ndari akirogu ageciria kana karara ageciria nyumba ya Mombi ikaguno niki ndari eciria na gucirike wakiri maybe andu marorio na gitio metikire ukuru makimwamukira thini wa icera tumwamukira atwike atia nigetha ringi mateteta maya na consultation ona mathima munengere mamwire uyu mundu ndiakwira mundu uyu ni abubite coro na kuria kwarie abubite coro na kuria kwari tondu ariri ithio ni twagirwo kumwira kithio tutiathurire members of parliament nigetha matu represent thithio magirwo kumwira atiriri mawatho tayo mundu egitwa mweshimiwa minister Badi arangaziti
ni mawatho makubinyiria murimi wa kawa no nginyoke abase ngari ni nguru nigetha oke atwire na tondu ni twokire rira ekaga campaign ni athondekire charters ayuga Kirinyaga akioya charter ya Kirinyaga economic charter akithi Murang'a akioya economic charter akithi Kiambu akioya economic charter akioya economic charter ya arimi makawa arimi ma mbembe arimi ma iria all the economic sectors ya Mount Kenya region akioya ginya ya youth na akioya ginya ya ciana implementation ya charter icio kinyete ku nigetha tugutwike atiriri riu nindakirikira marenda amuririe nindoka kuongerea maundu mangi meru uyu mundu aroneka taraumwa ni ugo uyu uyu ararie ta mundu uraumwa ni ugo na ni ugo uria muru njuge atiriri ithuĩ Mount Kenya region ndagecire tumwetererete ati tuke tumukungwire no mimi wa bururi does it matter kai Kenya yake hii nchi sio ya William Ruto hii nchi ni yetu sisi wote na hii nchi hakuna mtu analipa rent na gutie mundu ugutura tethiga kana ta kirima gia Kirinyaga Jomo ariku Moi ariku Kibaki ari oguku Sir Evelyn Barini ari oguku King George I ari oguku the Queen of England ari oguku okundu kuriku na akithi na agitiga andu mangi ona no ndirithi ndige andu mangi but it cannot be ati turetigagira gwitigira kwaria andu aitu mathi na mbere na kubinyirirwa turenda kuga atiriri ithuoka ni tukamwira tutikenete niwe ni tondu wa ni tukamwira atiriri we ni watubenirie we ni tugakuririkania ati we ni wabetureire andu aitu ni wakunyanire andu aitu tondu riokaga mokaga mena mweshimwa Rigathi wa Gachagua ni turenda agiuka riri riri agiuka magoka na mundu uria twamubere Rigathi wa Gachagua tondu aria mangi maroka nao ni ageni na gikuugaga atiriri kwene ni kuruagirwo no gutikaga atia gutihonagirwo ngai kienda kuga atiriri we ni abaririe na andu ake na agituretera menyerere muno ndagaturetere mikoro ria arari nayo guku Nairobi irathie gipikopetaga andu akituretea hao wakora na kwa sababu tunajua the self defense sisi tutajidefend tutigetikira andu aitu mayo ibeti ciao tutigetikira andu aitu matunywe indo ciao wewe kuja na usikuje na hiyo wakora no kani tugakuririkania ati maundu maria watwirire ni wagire kumavingia ni tugakuririkania ati ni twacirege ni mukathi rugendo rumwe na mundu egwitwo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na ni wamukunyanire na ni wamurutire thirikari-ini maroci tukamuririkania na tutikamurikania na njira ya thayu aria makabota kugiriria makaugiriria aria makabota kuga mbu makauga mbu aria makabota kuina makaina it is your constitutional right tukugira munene gitio wakiri ndego no wa watho thiini wa bururi wa Kenya kana thiini wa gatiba ga Kenya ati president abewe gitio gutiba ndu tabau ndona thiini wa gatiba ga Kenya gutina kibungo kia the respect for the president na ikora iku ni gwenda mundu athomere atiko yo yugite atiriri the respect for president. Number 2 ni gwenda onjira ni watho riku nigikora nyunite riria okite ngaina ngauga Ruto must go ni watho riku ugite riria okite ngaina karumbo kare ka John Njagi ni twatiganite na Ruto ni tutiganite na Keobiu which law will I have broken? I will have exercised my rights under Article 37 of expressing myself. Article 33, you get the right to self-expression. I feel that whatever you are saying, I need to express myself in this manner. Kwa gwandu aitu mutikae mungi kaigu maundu maria murero ni maundu ma matububu ni maundu matena njira ni maundu utangibota kwandika ugiririai na no rigano gutura kihoto giaku akiri gikinyite haria giakwa kiambiririe atiriri we na kiboto giake gia kwaria rauga na ndi na kiboto giakwa gia kuina. There is no law that says that those two rights and freedoms cannot compete. We alina kameme na ni nyine. There is no law that says that those rights cannot compete. You can speak and I sing at the same time. No kune kuitungatira uga. That is the message we are giving to our people. Because we shall not allow somebody to come and take advantage of our weakness. Na wakirugera frofra yake no guthie marwa nike no marwa na frofra nigwa ne kurikira hari kiotha icirite guthie atakire wakire barabara yo ni barabara ya Mugathe Uhuru wa Kenyatta ona ni ndiraigwa ni agoka nginya go commission ati ni agoka kubingura nginya stadium ya Mwea
ya Ngurubani International Stadium. Stadium yakirwo ni Kibaki na ni Moi ni Kenyatta Uhuru ati ni agoka commission. Na ni abingorirwe na nginya tugikire gongona ria Madaraka ria Jamhuri kou ati ni agoka. It is one of the list of the places he is going to visit. Kai mundu ya tukuaga wana atia na inyu andu makirenyaga kweri ni mugeto muthii muga commission kibaro kiu na muthii ona itika muga ikoro mugikuithia wana andu makirenyaga matagirwo gugathi kibaro ni kiu ati mathii makone ati gitwika commission aragi commission ni wakire ndoki ya commission kiri akite. Okay, wakire, you know, David Mweshimiwa Kionjuri akiuga ati mutongoria wa bururi ni mutongoria wa bururi ni abatie guthikiririo ndekio kieranire nigetha ona cia kuhinga ciothe ni kahingio ni uri ogoka ni tondu na iria tha ici turoiga ringi itinikiririe ingi ciambiririo ni Uhuru wa Kenyatta ikiaga gukorwo ikiinikiriria ciothe na ndukona ta wakiri Ndegwa arathie muno extreme. Muthuri ucio gwitwo Kionjuri ti muthuri muru no ni kwiragwo mundu uria ufindaga piper no ukaga atia ndingi expect Kionjuri oigi undu ungi tondu ethiini wa horo uriku na hihi hekire araria na andu acio mararia me thiini wa thirikari mararia ukona mundu ucio na araria ena kauritu kanda yake ni honu ona mugambo ukiuma ni uraigwa mundu ucio ni muhonu wega ni munyoroku ena tatha ena tatha na kugo mundu ugwitwo Kionjuri ndahititie tondu araria kurigana na situation iri ekitete no ni ngwenda kuga atiriri ndiraigwa mukiuga icera kona ta murahuthira kiugo kiu tondu mundu aceraga kundu atarari kundu ugwitwo Mount Kenya ni Kenya region ya Mount Kenya ni bururi wa Kenya mutongoria ara mistake na kwirwo ni aracera atia kundu ndarariku arariku nigethe etike atia wa keri no nyenda kuga kaundu kanini njuge atiriri ya kuhia ihiaga na mambere ucio ni mugiku wekire atia waigire oguo angikorwo ndihite miaka 2 na nuthu miaka 2 ndumo turitie riko miaka 2 na nuthu no korwo uki expect no ikuhia mutu waku ndigwiciria ni mwega uthi ucu winyenye mutu igwe kana ureka atia wina kaundu kugo ya kuhiaga na ki na mbura na burete kura igwatagia ki ruhuho igwatagia ruhuho icera ria president reke njoke njire andu a Kenya no menya wakiri mbura kimera ndihiuhaga kajuge atere bwana Kihumo wira wa mutongoria wa bururi na ni wega andu a Kenya kumenya we wabici etagwo the office of the president kuu nikuo gwituramu nikuo kwi mabuku kuu nikuo fairo irehetwo mutongoria kuu nikuo asainagira maundu ma thirikari na ma bururi wira wake wiku ona ni kuigeirwo giti and by the way kwina kitchen permanent ya kumusustain kundu kuriku kuguo riria wa mwaga wa bici iyo ukamenya wira ni mukuamu ni ndikenagio muno ningiona president barabara-ini tondu uria ndiramuona kaingi niguo menyaga ndari kuria wira ndureka atia na kuguo wira wa ucio raigwa icera andu a Kenya matika expect ati kari undu ukurutu angikorwo wira wake wi kuria wabici-ini ya president na ndari kuo nduka expect ati ona acera kirima kuri undu gwika atia ugwika muhiano mwega na no njire andu a Kenya matikaniganirwo muthuri ugwitwo Moi wa Kibaki ndoimire ku ndoimaga wabici arokaga tene na turamu ona Uhuru no gucaino ekaga atia ukundu kuu nikuo wira uri riria urona mundu akiumagara uguo agathie no ta gwaku bwana Kihumo wina shamba orucini no mukwanjo woyaga ukoimagara rucini ukoya mukwanjo rucio matuku atatu ndireciria ni ukona magetha kundu kuri mutongoria wa bururi ni ikarire giti giake aturutire wira. I think mheshimiwa muda gito mheshimiwa my senior ena a lot of expectations. Expectations yaku ni go frustrate. Oyo ndageruta wira gutirwa kali. Riu ndera kuga oyo gutigwa ngika. Riu wira ndweka ate. Riu uramuona njageka ate niko mukania ndira mukania waki. Ngoiga ate riu wira urutirwo wabi wira urutirwo wabici na andu matika expect kana ni megwika ate. No wacoka wari uhoro wakiuria kana ni agacokerio kanda ko cokerio. Ndira kuga ate riri wiyathi freedom ionanagio na wiyathi uria wina gwa gwika maundu na kuga ukoiga maundu maria me kiongo giaku nigetha
kihumo akamaigua ucio niguo wiyathi tukaraniria tugacokanĩria na ti uhoro wa kuhenania aria ndeto iria ikuo ndukane uraigua akorwo wikire nyaga na wikundu gwitagwo Nyandarua mwana waku ndathomaga tige gutindokira munene ni ati kumuinira tige gutindokimũinira mwana mwana ndarathoma monie marakara akorwo Shadra nurathire thibitari na uraremwo ni kuhuthira sha mwire Shadra katia monie marakara ma gutindokimũinira tondu uhoro uria kira githukitie bururi uyu ni praise and worship ni kindu gitagwo hero worshiping worship andu tu atongoria makaigwo haria rugongo ta ndo twitaga totem poles bacuritio haria rugongo no kuinamirwo makehoyagwo ihinda ni ikinyu ria Wanjiku oige kuna ni gukua ndirakua ndi murwaru ndi muhutu ndirathoma ihinda ni ikinyu ra gwika atia na kwira mutongoria uguo ndunamuhitiria thu cia mutongoria iria nene ni andu acio mamurigiciria metagwo hardras tondu nio mamuhenagia tau ni njoya githina kuria Kirinyaga tubarabara ringi tutari tuherie niguo tugutwo nigetha mutongoria maitho make ahithwo ni athi ona atongoria acio megwitwo akionjuri akwo ni kuna ni mendaga mutongoria na nimo mwendete ni mamwire uhoro wa ma ni mamwire Shadra ruta wira thirikari ti njega thondeka thirikari na mwakire mo ni guthondeka ri andu ni ingita ndegwa njiu mehigirire-ini meteire gwika atia tondu Kenya ndina shortage yo atongoria ega God leaders you know wakiride gwa gwiciria nokio mundu witwo Karuma arauga miarieria uga akiuga ni tondu no akioria atirire mundu witwo Karuma indiria mwari wa thani-ini maita macio mathatu ni mutongoria ni okite mukamugiriria thini wa magongona ma mundu gwitwo ungirikana towards the end of Uhuru Kenyatta's regime rumena ruria amenetwe naru na matuko yari andu mari na mumari muno na ni mundu itu akuma Mount Kenya region no ndamena gwate tondu ndakite barabara akabarabara William Ruto kiri akira andu atiriri ugai mutiriaga ki mutiriaga barabara mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta enda kumuthondekera constituency ya muongerere representation cia anyu thiini wa Mount Kenya region from what we have to angore singe 70 mokire mukirwa BBI ni njuru enda kuthondeka system cia kawa mokire mukirwa handshake ni njuru okire akimenithia Uhuru wa Kenyatta kuri andu ake na kwari na matuko maingi muno kogo even during that time andu wa Mount Kenya region no ma expressire tondu niko benu mabenetwe na ni meririte muno makauga atiriri kariga kauru atikaga atia atega ni mai ni maugite ogu na makauga muthuri ari aikarire njungwa onaga kuraya ni metikitie ati ni mabitirie na ni meririte mebia mao muno na ni marauga ni mehia makwa manene ma ni maraira mwathani amarekere. We are not going to shout for Ruto because he's a Kalenjin. No. We are going to shout at him because he's our president. No ginya amenye maundu ti mega. Ona thini wa kirikaniro riria mutumia endire kubona athire akigwata icuri cia Jesu. Jesu akigo he mundu wa munyita ki gicuri. Ona mundu egwitwa Zakayo riria endire kuona Jesu abacire muti iguru akiuga mwathani murwawa ndi aba muti iguru nyona njiguru atha. If Zakayo ti marwandikire ati nigetha Jesu amwone abacire muti na akiuga na akianirira ithu ona ithu nitukabaca muti twanirire Zakayo tumwire atiriri magoti maria uratu tax ni maroraga biashara citu nitukabaca muti ta Zakayo tumwire atiriri pay slip iria obithukirite cia andu aitu ni itumite ciana citu itikathome ni gatuma tugie na ngaragu ni gatuma tukagena na development nitukabaca muti tumwire atiriri ithu andu aitu no gukwe marakua ni undu nyamwino waletire itagwa SHA ni death trap is a death trap for our people nitukabaca muti tukwanirire nungi akorwo ni wakorwo ina ugi tore Jesu Kristo ari na ndirawona ni ukauga atiriri Zakayo haruruka umuthi ndi mugeni wake umuthi ndi mugeni waku no that wisdom ndiramiona ina mundu itagwo William Ruto tondu mundu wa kwibura githuri na tondu guti mundu mwana ava na ithu tutithini wa classroom ati niturathomithio A na B tutigatikira twire peke yake ora thine tugakwira meciria maitu and that is what I'm telling the people of Mount Kenya region ithu ruma Mount Kenya region tutioikane ati turiguoya tondu guti wairegi utwire na tutirauga ati nitukareta fujo no watwira nitugakwira watwariria na thine tugakwariria
na ndukaigwe ina gwe mundu Mount Kenya region guturutina watho wakora unite na to ni turamenya ni arabanga gukareta nyanake angigacoka kureta nyanake ni turecira borithi ni gatugitira nigetha twaranirie na ki twaranirie na mundu uria twathurire ni turenda tukagia na a conversation with him. Okay. Mukarira kiatia na kwena atongoria acagure Mheshimiwa Ndegwa Njiro na menye actually ona William Ruto gutire watho ehitukagiria tondu actually abunge mena kihoto yo kuruma githoreka mawatho na neo mamuhitukagiria mawatho maria maige thiini wa bunge ya bururi na ngwicira magakorwo marioro nake atiriri guti mundu wa Mount Kenya region uthuritwe ure waikirie kura ya kuruta Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ure wabitukirie finance bill tugetikira twaririe my MP, all the traitors, all the betrayers, all the Tokunias, all the Minuki and Gotomes, all the Jonadaras, tutigetikira matwariririe tondu ko tikumagire ukora makiariria magire ukora makimugambo wao within wa parliament na ko nikutwa matumire gicimune yago kagwitukire nyaga gitugicugwa twire atiriri thiini wa maundu megie urimi wa kawa ni ndirabitukirie this and this na thoni tukamuria atiriri Minister Badi akibitukia this taxation ya kawa kana magoti mai waiba nituka nioka twire ni ndirabitukirie this and this bill ya maundu megie mucere na thoni tukamuria atiriri taxes ito cikiongererwo ni Kasongo waiba nioke atwire maundu ma health na tukamuria atiriri SHA ikiongererwa ikiretwa makiruta NHIF ire atuturagia na ire atutungatagira waiba nitukamuria atiriri Kasongo akiendie kigibaro kia ndege international airport waiba nitukamuria and muthikiriria wakwa it is your constitutional right to ask those questions you have the freedom or the freedom of expression. You have the freedom even to walk away from the president's meeting. You have that freedom. Na gutemundo wako kunyita ati nuregire kuthikiriria. Ni kurus kandi ku gain me. Turaki gain niki we have already lost. There is nothing we are losing anymore. We have lost. No hena miaka ire tigarite ya tongoria waki. Hena miaka ire tokuruta maboti. Go atiriri a rolling stone gathers no moss. Ati ungiona thigarira abingirikana igari ungiona ri naku ritingiana ki na moth. That is what the mzungu says. Naka uga atiriri empty debes make the loudest noise. Over to you Akiri. Akiri gucia ni ngwiguita wa gweta horo wa karuma na kanu ucio nigakoretwo keho ati mundu athi kwari uhoro wa ma ukageria ku deflect ukarahe nyamu yetagwo smoke screen nigetha atige kuona ukinyira kiria gwikaga atia ukamuteithia thaha andu megwitwa karuma mena expertise ya kaundu kau ati guoko mukarehe u twathi kuga Ruto andu moiga Ruto makerwo ihi ni mukarejini mutiaragia hindi ya uhuru ni uranyita agoyo ni teithagia andu thaha makaremwo ni kwari uhoro wa SHA makanjiriria kumurika mundu kiumbe ndenda kuga atiriri riria andu mekwari uhoro wa president matiaragia uhoro wake tondu ni mukabira tondu reke ngwire ona haha turi giti kiu kia president gitingikarirwo ni Kalenjini gikaregerwo ni mukalenjini mundu umwe oimete ki oimete region iyo na kugo ti uhoro wa kwiraga andu gukiragia andu na kumera ati mutongoria wa mbere ari mugikuyu wa gatatu ari mugikuyu wa kana ari mugikuyu you know icio ni guteithia andu ki ku ni guteithia andu thaha na andu makomeki mekuna ihinda riri matikae kwirwo ati ni gikuna na kabira ireiti hau ti ho turi haria turi ni riri ni gikuyu na mabataro mao ni Kalenjini na mabataro mao ni rumbwa na andu magwetwo Njaruo na mabataro gaki na no gwire kuna ati mabataro ma Munjaruo wa kawaida na Mugikuyu wa kawaida ihinda riri ni mahanaine tondu mundu uria aroiga shati njega uyu akoiga githomo ti kiega tutire na irio cia kuria ucio niguo hau niho turi na ndirenda kuria andu othe aria mararia na matige guteithio tha ihinda ri andu ni mateithitio tha ihinda ine na muno makiria na nikio rona maundu tutikinyagira maundu ma kawaida ihinda riri ungitua kurora bwana Kihumo ni ukuona riria andu mekwari uhoro wa thirikari ni mariganagirwo ati marari uhoro wa andu me muoyo ti mahiga
ti mahiga me kuria ne turiga ati sha ndiraruta wira tutiga ati ni mahiga mararwara ne andu mareka atia koguo makinyirwo ni kaundu kau ga kumenya ati reality ya mane atiriri andu a Kenya nio turaririria ihinda riri no andu mangitake mangithikiriria mutongoria wa bururi nigetha matakiwe kiria angikorwa mareheire bwana Kihumo tugiria atiriri mutongoria wa bururi wira wake nduri barabara ndio kana uranyita nduri musafara ona wa waziri nduri musafara we gwiciria no minister ya works harieri hau niho wagiriro nuko wetagirira waziri ucio orucini wamwaga ukaihuria akaihuria kanoti kara kaihuragio absent mushara agatinio muthenya uriku tondu ndai na wira araruta koguo riu ihinda riri andu matika expect undu munene ati president ne guthi kumerira tondu ona no amarutire wira ona atari kou de kubatara kumerira taru ne njuo ne turathikiririo na tukonwo handu ha gucina maguta ma ciringi milioni 5 nigetha uthie Kirinyaga ko tangiuka TV ni imwe kana ukime invite umire umuthe ndirariria andu a Kirinyaga ni tucokanirie uigwe mugika atia mugucokaniria ni mugucokaniria murute wira hindi yo no tondu ni kaundu kangi karekwo tari campaign irekwo kuhitha andu mathie merorere ngari merorere ndege tondu ndiraigua andu marathio na ndege merorere ndege merorere mituka minene miega mihiru mithaka andu matire maikate icio iria iho ni atiriri andu a thirikari ni marute wira ni matige gutinda makiurura ni matige gutinda makiurura no ni njui kuna hinda riri gutiri wira urathi na mbere tondu andu maratinda makiurura reke tugire nigetha tugiuka wakiri ndwe andu hau kabira mwega yawe iruto ndarenda guthondekwo kamiti ya IBC yena mubango ngui ati agakirenda githurano muthenya maundu macio makuru makiambiriria na pana ni korirwo ikihunga mahuri andu aria magukorwo makioyo matuike ma commissioners mundu aranjira ati ni mundu ni ndona aritie kaundu ka bata muno aranjira ati ithenya ria kuongera capitation ya thukuru ati mundu arecire kuruga cabaci aya reke tukire tuke na nigetha ngure kiri mwaro reke ngure ngereria ati aragura macini ya kuruga cabaci milioni reke ngure ngereria ni tondu narakereria mbeca cia capitation actually no tomo tukire nigetha tugicokereria na ngereria wakiri Ndegwa Njiru na nigetha tukorwo tugithii na mbere na ndereti ndugathi kuraya urerorera Kameme TV. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Wita, okungu kwako. Tengi Glunga. What are we looking at? Thank you guys for joining us for this unforgettable night. Your order is ready. Paw Patrol is on a roll. It's Max Verstappen in the lead. The megastar is here. Absolutely sensational. Let's go! We should always live like this. Get unbelievable entertainment that is unbelievably easy to own. Get and stay connected to DSTV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. In Lumumba Estate, hustle is survival. When a love once lost, Annabelle, wanakutupigania.
with you. Rekindled. What is this good-for-nothing miscreant doing here? One estate chairman managing a chaotic estate group. Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Gatho cia mwanya no wega ni tondu wa inyunyu othe mi mitambo-ini ndingihota kumutambura muri aingi muno makiria gacokia gatho ni tondu wa wendo wanyu na gukorwo mwihotorete gukorwo kirunga cigie bururi twi hamwe na nigetha tukimenye tukuthondeka atia ni tondu tuaga rucio ruthondekagwo umuthi na ni ati thavari daya ya njegia na ikinya rimwe hatari kuria marigu ni tondu mahinda makwa no magere wakiri Ndegwa Njiru. Yes. Finally muthia committee kana makamishini ma IBC mutaratara wa kuthoreka kamiti no ni ukorirwo ugikiambiriria wa gwetha makamishina aria magukorwo makiyukia gituro kia muikariri giti na ni kwenda kwamba kuga nigetha riu ngithiini wa kaundu kau ka mutaratara wa IBC ndienda kuga ati andu aria maratire makiuga ithuĩ tũrĩ a kabira tondu ati Gĩkũyũ nĩ kĩnyitanĩte na Ikamba kana Gĩkũyũ nĩ kĩraranĩria na andu aria mangĩ ma Bantus. Rwanyi turenda kwira ati Gĩkũyũ na Ikamba nĩ tũraranĩria na kĩ na Bantus na marangi maranĩria ũrĩa marenda kwaranĩria ni ndũngĩthurĩra mũrata ni ningũthura mũrata na ndĩrenda gwĩka atĩa ku associate nake na ikorwo mũrona ati Gĩkũyũ kĩnyitanĩrĩte na Ikamba ni kĩndũ gĩgwĩtwo ũkabira gutina kindu kiugite gutigia na kindu gitwa positive ethnicity. Positive ethnicity ni kuga atiriri niĩ ngũ practice ũgĩkũyũ wakwa mobilize agĩkũyũ makathi maikie kura ya kũruta William Ruto. We are mobilizing ourselves for a positive reason. Ni positive and negative? Ni positive tondũ turenda kũruta thũ itũ na tomenta itũ na mũndũ ũrĩa tumĩte tũbinyĩrĩke. Ikamba me mobilize ta Ikamba rũrĩrĩ rwa Ikamba ruge nĩ tũkũnyitana as Kamba community tũthi tũgaikie kura ya kũruta William Ruto. There is nothing wrong with that. Kithike mobilize na baru ya si mobilize ara tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao mauge tũkũnyitana kayo na gacũkũrũ tũbana ta rũrĩrĩ rwa Gĩthii tũthi mwena ndũ kana no mũikamba mwena wake tũrĩ andũ andũ mokĩte gũka watu ni wengi. Okay. Gĩthii nako kithike mobilize Gĩthii kiuge we are going to mobilize ourselves as Kisiis with the major objective of voting out William Ruto. That is called positive ethnicity. Na ikono ni raigwe ruo ruingi muno tukinyitana andu aria mena idea kana matanya kana meciria makuruta William Ruto ona nyuthi munyitane mutucinde. There is nothing wrong. Tondu riu ri Kalenjins ni maranyitanire na with the Luos. And it is a fact that Nilotes are coming together. What is wrong with the Bantus coming together for a common agenda of fighting our enemy, William Ruto? And we have no problem with Ruto netho ya bururi. Mundu ekuga ciana ciuragwe tetho ya bururi atia. Ona riria kwathie gwa mbara mwana ndoraga kwa na atumia mateoraga kwa. Nobody wages war against a youthful generation. Ugikona mundu aroraga ciana kuu ni kunuba aronuba. It's malice. Usunde na ngurani na Heronde ure waugire tubitu othe turagwe nigetha gutikaye gwaciaro gutikaye mundu ungiciara mundu gutikaye mundu ungiciara gutikaye kabi kangi gaciara mwana kana mundu aroka agakora ndegwa ciurite kiugo ina mori agoka kabakura ndegwa ciothe kubakura ndegwa icio othe wabakura ndegwa auga kiugo kiu githire ki ucio ni mundu ina kiunubi ungikora mundu aroka kubakura ndegwa ciaku kiugo kwina mori cieterere umenye su nitho yaku riria oka abithukira taxes citu na pay slip citu iyo ni tho itu tondu nigo tubakura aratubakura turi mu nikuthomithia ciana citu na turi mu ikabiathara citu uruge this ethnicity tondu no ahu positive ethnicity tondu no ahutia hau ri na nigo koretwo kiario muno makiria maundu macio na maundu megie o kathira ni ukoretwo kiario nginya ni andu a region yanyu na makoiga ni marahurana na bara ya o kathira na gwatuika rigethe wa Gachagua ni umwe wa aria makoretwo magitwarithia na mbere ndereti no ya uhoro wigie gwicokaniriria taruriri runa ati
Uhoro ginya andũ a community ginya agikuyu wenzetu ni makoretwo makiona ta gukoretwo kwina njama ya mugikuyu gukorwo akigeria kwĩikaria na ukabira. Asa ithuĩ tutiraikaria na ukabira. No nĩ turauga atiriri thabari imwe thiagwo nĩ andũ arĩa maiguanĩte na arĩa marenda kuthi thabari imwe. Na nikio yaugire muthongo gatire two cannot work together unless they agree. Andũ arĩa mara agree na ithuĩ thĩinĩ wa process ino ya kuruta William Ruto thĩinĩ wa gĩtĩ gĩkĩ ekarĩre gĩkĩ tũbinyĩrĩtie. Arĩa mara agree na ithuĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa kweberia gĩkombe gĩkĩ kĩa maithori na kĩa ruo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Arĩa maraiguanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa kweberia mũndũ ũrĩa ũroraga ciana citũ na arĩa aranyita ciana citũ mĩgwate. Those ones are allies. Ona nginya during the Second World War kũrĩa marũaga na manyitanire na Ngeretha nĩgetha marũe na Jeremani. Anybody who is joining us in this war of liberating our country is our ally. And we are ready to work with them. Hede murahura William Ruto ri. Umenye ni president. No menye munini wake ri. No gikuga ire gikuga. Munini wake nake ni Kindiki. You see wakiri hede ria nawe oku nake Kindiki muramwikira mathabu mariko. Hede ria mukwambia kuoneka ta murauga ine ni kumeheria turamainukia. Niwe mwikuga ire gikuitiri ukavi. Atiriri. Tengo cokiri kiugo gya muthuri ucio kwa Kindiki. Na ndiraigirwe aretirwo Mr. Yes sir. Nigutiraigo niguo aretwa. Problem ni ya mundu gwitwa Kindiki. O kiria kingirira nyumba akorire ikarite wega, mutumia wa mbere ikarite wega, akirugira ciana ciake, akirugira muthuriwe, agiuka akimwingirira nigetha ingatwe nigetha acoka yuka magitanda kiria arakomaga. Ucio nake ni kiunubi. Ucio mundu wa kunuba. Na riri gutina contract mundu wa Mount Kenya region. Tuzitaga social contracts. Mundu wa Mount Kenya region mena yona mundu agitwo Kindiki. Tondu social contract ingiraga riria mundu athi aikia atik auga ndathura ticket ya Kihumo na Ndegwa Njiru. Ungigacoka kureta my senior is not part of that social contract. Tondu tiara muikiria kura. Koguo riu ucio mubango iyo ni mpango ya kando ya William Ruto na mpango yake ya kando. Sisi hatuko hapo. Raila odire gamutigire ko wakiri tondu ndagutigire wi Azimio. Yes. Na thaici Raila Odinga nginya ituru iria hetwo thirikari ni very powerful. Na araikara thire igwo no thimu arahura akareherwo kiria renda. Imutigirwo handi Raila Odinga akigira thirikari. Twatigirwo ni undu wa riri ithuĩ tutingenda kwendia bururi na ruriri. Aria marathire mwena ucio ni andu magukunyanira ruriri na ni andu makwendia bururi. We are so patriotic to this country and we are so faithful to the call of patriotism ati tutingiretikire kuthi kwendia bururi. Acio marathire na kuria marawe wa itiri tha iciri acio ni andu marakunyanire andu aitu na bururi witu. Na Raila Odinga oikane na gukunyanira bururi. Na ithuĩ tutiari thiini wa Azimio ati tondu Raila Odinga was an angel. Twari thiini wa Azimio tondu tiari na kundu kungi tungiathire. Gugu kungi tutingiathire. Koguo riu ri ni uria mumeru augaga atiriri gutiku gwa kabango kwega. Haria kararingirwa no mwaki, haria karaingirira no mwaki. Twathurire mbiti iria ingibota guturia na tutikaigwe ruo rwingi. Nike twathiite ku mundu witwa Raila Odinga. Ti ati ni mwega. But God is going to guide this country. Na tukugena bururi na bururi uyu andu ni meciritie na ni marathugunda ati matigacokera mabitia maria turekire ringi witu Kirinyaga ria turenda andu makirinyaga ni marangagia we na meto misemo tu makawa nau kadika tigeria jao wakiriye getigira thire wa formation ya IBC finally mutaratara ni wambiriria na ni haria thori ciugaga hayawi huwa na muthenya wa muthe gwatinda interviews na nginya muthenya wikino mauru macio makorwo magithie na mbere magucagura mwikira giti wa kamiti ya IBC. No mbere nginyete hau bwana Kihumo ni ngwenda kugeta njuge the tribal card ni huthikite Kenya kwa ihinda inene muno na andu aria mereciria no mamuhuthire the tribal card ihinda-ini riri ni acerere na ni ahituke ni mahinda tondu tribal card ndikuruta wira na Gen Z ni maratuonire tribal card ndireka atia ndiraruta wira koguo Karuma na andu ake ni methe kandi ingi ya guthaka
tondu yo ni hiu na ndireka atia na ndikuruta wira ihinda-ini riri tondu iyo niyo makoretwo magi survive nayo for so long na nikio tukoretwo na mathina thiini wa bururi wa Kenya njoke njuge IEBC ni ruhonge rwega muno rwa thirikari ni ruo tuteithagiriria kwa thirikari na ni ruhonge ki andu matishiragia niki ni ruhonge ki ona igwa tugiteta guteta utongoria muru utongoria mwega utongoria muru rwambagiriria haria IEBC irathondekerwo ndungena kumenya uguo bwana Kihumo rora 2007 ni kwagire na crashes ni undu wa ithurano na crashes icio tutiacicotire wega ciacoteirwo haria rugongo muthuri umwe akigeithio akineo nusu mukate nusu mukeka agika atia akiborera ta bururi tukiaga gwiciria kaundu kau international community iteithitio ni Ngai igituhe mweke mwega muno wa igoti retagwo ICC sort yourself out tutongoretio ni kina Krigira kiruta report agitwira sort yourself out now so ti issue ya IEBC hinda ririko to riko ririkana ni kwari na suspected criminals kuria na niyo ona diaroraga criminals acio moho suspected criminals moho kana magekuohwo ndendaga uma umire tondu muoroto wa guthi igoti-ini ti kuoha mundu ni kihoto kiumire yore kureka gatia ona no gukorwo kuri andu ange mareha crashes kundu guku uira ungeruteirwo kuria mamenyeke aria mario no ni twateire kamweke kau ta bururi and is very unfortunate tondu githinda kiu it is still pending na nikio ru urona IEBC iragucanirie kagucanirio tondu nie ni ndirenda gukorwo ngiuga no gukorwo hau nigetha akandangatha ni ndeka atia na twina mutino munene muno ihinda riri tondu andu aria maragucanagia ni eri na riu me hamwe nio mara drive process iriku nio mara drive process iyo ndenda kwira andu a Kenya maikare me macho injustice irorwo uria gwiko ihinda riri na andu eri matikarekererio mathukie bururi wina andu milioni 50 na more than 50 million Kenyans matikarekererio mathukie tondu IEBC niyo koiga no ugathurwo hindi wingi na ndarora ni nyonire ni ndirona short list you can urajita short list list short the wrong list dinamiona transparency ya kaundu kau ndiragenia tondu dinona the wrong list menye no ucio ucagurirwo na no ucio tigirwo you can urajita uri otigirwo no ndina bata muno makiria nake tondu ucio ni njui no ukorwo ni Kihumo no cionge na mukenya muzarendo no ti ucungirwo handu hariku tondu gicungi kia andu acio maratwarwo hara matiratwarwo hau nigetha mateithie bururi maratwarwo hau nigetha magatigirira atongoria ana ni maikarira iti 2027 ni mutino munene muno no twere no to process no guthi na beto andu acio ni maraikarire thi ni ukimenya no waningi na wathiurura maraikara thi tunyoni twire twarua rumwe ni tuo tureka atia ni tuo turaria no andu acio ri me haria rugongo acio marathurwo ndina question mark toro Amadi egukinyia miaka 60 for for heaven's sake ucio ni muthigari muhuthiku wira-ini ndirona kiria kingituma anjirie kwa prike muthuri ucio ungi uretwo wa Nyacai no Nyacai mundu very rich ndirona ni ndona makihighlightwo andu acio mangiko nio megukorwo magicungwo na matige andu aria angega kuria thi ndeciria twi mutino-ini no nginya tuikare twi macho ihinda-ini riri tondu tutihinde tukaingira githurano-ini no ikorirwo tu ni konirati tugakorwo tugika muthako wa ngerekano githurano-ini gutie githurano geka atia gigakorwo gigikika tondu riu ri agikorwo ni kihiu na by the way githurano thiini wa Kenya gutiko githurano agikorwo ni kihiu ihinda riri ngwiciria gukoragwo haro ono gutire githurano kura ciratarwo kurahuranwo kuria na ite ni kana uranyita ungerorire kuru gwitwo Bomas ni ungianjirire kana hine kura iratarwo na haro yoka tondu ni haro ngituma nginya mundu ekeke nginya kugo IEBC mutaratara uri rathi naguo
ti mutaratara wagä no gwikorwo ugikio ndurumeni-inĩ na muno makiria na muno tukorwo tukihuga gutigakorwo aria me haria rwongwani ngina wathiurura nio mareka atia nio marabanga uria 2027 gugekwo gutuike ati ithuĩ tugakorwo gwika kindu gitagwo rwicu ceremony tu ya kumira na kuonekana no matokeo matikoiga uria mwananchi wa kawaida areka ati aroiga gwiciria wakiri Ndegwa atondu ndeto ino nigwa wakiri ni ambiriria gwikira ndeto ino nganja na ndira munyitamba muno na you see inyu ni atia mureka ni tondu mutataro ni hindi urambiriria na we kwanza ndaigwa wetwo gitungati wira wa itungati ni uriku ni murateithiriria kana ni mwatigira area ya ndaigwa wakiri yoiga wira wa kunyabara bururi wira wa itungati ni kugitira bururi na mugikuyu angiaceragirwo kana gakabi ni augaga ngemi ni augaga rukemi rwa kuga ni gwaciaro muto ni gwaciaro muthamaki rukarongoreria thamaki rungi rukarongoreria ogo rungi rukarongoreria urathi rungi rukarongoreria ucamba na koguo bururi wa Kenya ni ciaritwo njamba matigeciria ati ni megwika kwina njamba nyingi muno ithini wa bururi wa Kenya kwina itungati nyingi muno nginya mwecimu atakivathi uyu hapa na itungati ni ireranira na ikanywa muma ikauga yurage kiaga itikarorereria bururi wao uthukue ni few individuals ni marauga ni makaro itungati ni irauga ni karugama ni kaumira cikie kura nyingi piu ati nginya mundu egwitwo William Ruto na monganirira ciake na cia Raila wake tugakorwo tumacindite na kura nyingi muno ni hindi referee yarethwo wakiri ni referee yarethwo na referee ni ugaga no ahotana no na referee yuraga ciria atiriri ati aturaga outside this country na ni ndirama kama no nani uguo igwo wakiri auga ona njethete the long list ikaga so ni ndiuria atiriri is it only these people who applied preliminary report kana quarterly report ya committee ino iratwira ni rumega na mara apply ite cia chairperson na re mangi maratigirwo niki ni qualifications ire ko ire murethaga kwi Amadi kana murethaga kwi Nyachae muthena cio na kuri aria angi maraikitie kura abo bena wenji no kuri na ndoya mundu agwitwo William Ruto na Raila Odinga maragayana ite cia IBC ta njugu hii yako hii yangu hii yako hii yangu hii yako hii yangu. But we must tell them that this country is larger than them. Buru yuni munene muno ukira William Ruto na buru yuni munene muno ukira Raila Odinga. Toru ni buru yuni andu more than 50 million Kenyans who are all working towards having a peaceful and a progressive nation. Ate buru yuni na thayo na buru yuni na ki wina weyathi weyathi na buru yuni na progress. Na Kenyans ureronire Gen Z marekire maraumerire marauga atiriri you are not going to tax us, we have a voice. Ona Kenyans mutegecire you are going to take for granted of them. Nimekumira moge atiriri we want a democratic process that is free, fair and secure. That we shall say. Kama tegecire atiriri ati watatuchezea mchezo ya paka na panya. Na mesiri ati we shall just sit down, go through the normal motions na tuge mwanthani ya goso tudani ya bwana asifiwe ni kwega we shall not do that and we are promising them and they should hear from us that we are going to watch that this country will be governed in accordance to the rule of law, in accordance to the constitution. If somebody does not meet the qualification of being a IBC chairperson terito yare tonya chai ena miaka igana how old is he? 60 something. Yeah. How old is he? He could be perhaps going to his 70s. But you see, motorahira Raila Odinga nani uga wakiri. No ndio ndio bora miaka yake niki na no ndio gugu bawone. IBC chairperson ratwika katiba kaugite atiriri. He must be a person who can be the judge of the High Court of Kenya. A judge of the High Court of Kenya must be below 70 years. Aikoro ina 70 years ye oragio kama gwika atia. You are already knocked out by the constitution. Tondu ndungi qualify gutuika a judge of the High Court of Kenya. Ona cio raigwa magitwa Amadi. We are going to watch this process. Ndugeciria ati tukirite
nĩ ndũ twĩna guoya kũrĩ ũndũ mũreka tukirĩte tuone ũrĩa kũrathi na mbere aya and we are going to put into place Kenyans rende gũkũmwĩra we are going to put into place an IBC ĩrĩa ĩgatũtetheria wikia kura ciama na cia kĩboto tuingate William Ruto. Thank you. Nitarathie wakiri ndegwa itano mahari we wakiri ndegwa. Isi oiga ndegwa nginya wakiri go horwi andu aya eri marabanga haha uguo. Nawe utwirire atiriri moikarire thi mukiuga twethe irie guturia kahora andu aya eri. Koguo na ithuĩ no choice iria mwari nayo. Ni kuonekete ngi kana no tondu ni murega gukuru mukiuga atiriri kuri andu mwende igwire mwena wa itungati makira Raila atiriri agwa AU uka ndeto guteithiriria Kegwire atiriri time ya William Ruto na Raila Odinga is far much gone. They are not within the political arithmetics cia bururi wake cia situ na cia Kenya. Ungithikire na gukwa Kenya ure marauga ono nginya wa kibaro kia Nyayo Stadium ta muthenya wa ira ara marari kuma tirari agikuyu marara ndo makuma na kwao na marauga Ruto must go wherever you go in this country. Whether you are in Nyanza, the voice is the same, Ruto must go. Whether you are in Kirinyaga, the cry is the same, Ruto must go. Whether you are in Mombasa, the voice is the same, Ruto must go. Kogodo ni matuite shira, and their time is far much gone. Mariwa mao ni madhou. Na thini wa grupu itu, tuina mundu uitwa His Excellency Rigathi wa Gachagua, Gitungati. Tuina His Excellency Kalonzo Musyoka, Gitungati. Tuina Her Excellency Martha Karua Gitungati na tuina waziri ule wali wa defense witagwa waziri Eugene Wamalwa. Andu asuana ni turathi na mbere tukimobilizaga the necessary critical mass ya andu na ni turenda andu maitu mamenye aria maratuthikiriria ati riu gasturu kana tugukora nako tukura na gasturu kama maguru maya mana ana monga sturu aka maguru maya mana mundu agitwo Mheshimiwa Kibathi nibo president tito bururi wa Kenya kauma ndakabinde kau kangi gakinya ni tukamera mathi mebingire uria Pope athiaga andu makathi makebingira nginya ngai amoni makaruta the white smoke, and the white smoke will come from these four people. They are the ones who are going to give us a man or a woman who is going to liberate this country. Na ningenaga muno ni ideologist atia Mheshimiwa Martha Karua. No sidegiro ya ideology cia mundu agitwa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Na no ndegiro ya ideology ya Kalonzo Musyoka ona Eugene. Marauga atiri o mundu ni athi ekorie. Wethi wari na andu aku thi go out there and convert people. Muthenya wa no ni back in their mind ni maramenya atiri tugakora na one presidential candidate who will face one enemy. We'll have one presidential candidate who will face one enemy. Na ni marevaririe na ni turevaririe. Koguo ri ure mwana andu mokite na kumwona Kalonzo Musyoka okite mukamenya kio ni gitungati mwamukirei. Arame Mount Kenya South mwana Rigathi wa Gachagua okite kana Martha wa Karua kana waziri Eugene mwamukirei usini mundu mwa witu. Yes. Okay, thank you. Mahina makwa ndona makinekereria wakirira kunegerera dakika imwe na nigetha otiri. Ndatiri hana ihenya muno makiria. No ni ngwenda kuga no agweta horo wa Raila Odinga na Raila Odinga is a Kenyan. No ihinda riake ni ihituke ni mahinda. Survival tactics ciake ni ihituke na mahinda. Toru mu Kenya ihinda riri ndararora no wi mbere yake. Ararora no ukumuninira mathina make tondu ni guthira arathira. Bwana Kihumo ihinda riri ingikwira over 3.9 million Kenyans they are food poor. 7.9 million are food poor. Food poor ni kuga ni mundu utarona irio cia kuria. 3.9 children ni malnourished. Ni mwana utarakura uhomete ni kwaga irio. Ndikani uranyita. Riu mundu ucio ungithi kumwira Raila ni agatuika president. No arigwo uramwira atia angikorwo nigo agakorwo akuite ihinda riu ritanakinya. Koguo issue ira iho na niyo tuguthi na waki na andu aria kweretha andu. We focus on the problems of Kenyans. Mathina ma mu Kenya maria twina mori tondu ni mahanaine ri. Mathina mau maitu tondu ni mahanaine ri. Ciana citu itirathoma ni turakua ni mirimu ri. Ingihona ri tungimanina na njira iriku.
na tondu andu aya eri ni mare mona ni monania ndani cio ciroragwo muno makiria ri no mane meka iri bwana Kihumo ke ngwire ugikona atongoria na mawaziri magiciria nada tumbo lisiloshiba ndio kani uranyita ndani ya gwikirwo irio ti ndikona tombo kugo ugikona mundu ureciria nada mundu ucio no umugera kanirie na hiti tondu hiti ni iroraka kuria irio iroima mucingo ni kwiroragia nda yayo ndio kani uranyita thina ucio wi guku thiini wa bururi wa Kenya twinaguo guku na tutige kwirwo barabara tutige gutira tukirwo eto maundu the key problem muturire wa mundu ri wa mbere priority iria cia Rolls-Royce priority ya indo icia mundu abataraga ni gia kuria ugima wa mwiri na githomo koguo president oka Mount Kenya tumwire atia president oka Mount Kenya ri ni aheo horo wa ma akorwo weca ni guteithagia ri mwire ni guteithagia akorwo ni guteithagia akorwo mwana ni athomaga mwire tie gutinda ukimuinira muhengano cia kuria ihana nigetha acoka kuria office of the president kuria fairo iri na kuria rutagira wira asaine indo cia guthondeka no menyero ina president mathunya maikurukaga you know we are past that okay president yo Mount Kenya region ri mugire imbu no mugiririe tondu mwire uhoro wa ma ati mwire uhoro commander in chief mwire atiriri we tutia gutumite uthio gatwakire affordable housing Teruto ni yakite affordable housing gwitu ati ni ciakite affordable housing gwitu Kirinyaga kure gwitu Gicugu Kianyaga town ri na andu aria mekuthia predominantly very poor toni mai impoverished ni andu ni thirikari ino ati na affordable housing irere ndiru mundu wa Kianyaga irauma milioni 3 no ukagura githi no uyu ni mchezo wa paka na panya marethondekera affordable housing magatu tax magacoka magoka makaiya mbeca citu magoka makagura those affordable housing koko mundu itu wa Kianyaga muthenya ucio ndukaumire ati kuthigo kungwira ati kwina affordable housing we uri atiriri we tondoka kugo kwina affordable housing ni wikirite mbeca mubukoni wakwa ati ukiuma bo ninga bata kuruta mbeca icio thi ngure affordable housing iyo kana turoka gukungwira maundu ma mundu ungi ko nenda kuga atiri Kihumo ithwe nioke o ta uria ni na ndingi mago kathi Githumo ucio ni mundu wa kawaida gakorwo okite ona ngi okana manage make commander in chief huo ni mtu wa kawaida tu katiba inasema we all equal before the law huo ni mtu wa kawaida tu ni mundu wa kawaida na ni arato ni mundu wa kawaida aikorwa ni kuthia rugame auge ati ruciana iriria kama sabasi na ndukarete muthako ucu kuitu Kirinyaga we ndukarete muthako wa masabasi Kirinyaga come with the serious agendas come with the serious issues twire atiriri ciana citu iria itaragota kuthoma tondu nwacenjire system ya githomo tugucithomithia atia twire kawa gaitu gekugia mbia atia na twe uturendo twire tondu twathuranire we twikiro thi Nairobi reke tukinya ni tondu matha makoro maindikiriria biu ngirikia andu itu mutigakuye ngoro bururi uyu ni tugukombora tutakomboa hii inchi kutoka minyororo ya hawa wafisadi hii minyororo ya hawa makatili hii minyororo ya hawa wezi tege ruto mahinda tikoto guthira mbere ni tondu ri titagira muthamaki na nigetha nengere na thina wa mutabro kwa mohoro tumenyera buri atina mbere awa koro okigario ra umuthi tumana wakire igicuka wa ribathe na wakire ndegwa njiro Simon thank you bro makiria thank you bro makiria tondu mahinda reke nengere na mwaro utuko ndutumagwo Kenya muro komathayo